Gũthoitha kwa maabitha a borithi na ndumo cia nyĩmbo cia ũndũire nĩ mamwe ma marĩa aikari matũra-inĩ matugirwo namo mambura-inĩ ma Mashujaa. Kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga, Gavana Anne Waigũrũ atongoretie ateti kũhũrĩra riboti ya BBI ndebe ona mbere ya riboti ĩyo kũrekererio, gũkũ amwe magĩikia rĩtana kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũhanyũkia mũbango wa kũrekererio kwayo nĩguo Akenya methomere na matue matua. Kama wewe ni mkulima ama mwanabiashara, hiyo BBI ndio itatukomboa sisi. Ndio mwaka unaokuja hatutakuwa tunaogopa ni nani atakuwa kiongozi wa nchi, kwa sababu kila mtu atakuwa ameangaliwa kulingana na needs zile ambazo wako nazo. Nataka kutoa shukrani kubwa sana kwa viongozi kukubali kufanya kazi pamoja, kwa sababu imekuwa wakati mgumu sana kutoa huduma hapa Kirinyaga wakati viongozi wanapigana. So there's a new beginning. Hatutaki vita ingine, tunataka maendeleo. Na mimi gavana anasema ile BBI inakuja, tunataka one man, one vote, one share. Nakuo kaunti-inĩ ya Laikipia mambura matabanirio kĩharo-inĩ kĩa Nanyuki, kamishna wa kaunti ĩyo Samuel Nyameti akĩruta mũkana kũrĩ arĩa marĩithagia mahiũ mĩgũnda-inĩ yene, akiuga thirikari ĩrĩ maitho ĩmamũrĩkĩte nĩguo kũmoera makinya ma watho. Nake gavana wa Laikipia Ndiritu Mũrĩithi akĩũria mũingĩ gwĩkĩrĩra mawatho ma ũgima wa mwĩrĩ kuona arĩa mararwara COVID-19 no kuongerereka marongerereka. Pia tutafanya hiyo operation kuanzia anytime kuanzia kesho. Nafikiria county commander ako tayari na maaskari wetu, na tutachumuiza wale wengine, na hiyo tumekubaliwa. Sasa tutawatoa kwa nguvu bila kujali. Kwa hivyo hizo masilaha zao tutazinyakua kuanzia kesho. Want to appreciate and recognize the teams that have been at the forefront of managing the health and socio-economic crisis that the COVID-19 pandemic has presented. Among them, the medical personnel who are the front line. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kĩharo-inĩ kĩa Muiga, Gavana Mutahi Kahiga orĩtie arĩa maratanya kuoya iturwa cia ũtongoria gweterera kahinda ka ũteti kwanjia nĩguo mahũre ũteti. County Commissioner Layford Kibara akĩũria thirikari ya kaunti kũmateithĩrĩria kũhũrana na njohi cia ibango, gũkũ mũmbunge wa Kĩeni akĩoya mweke wa igongona rĩu rĩa Mashujaa kũhũrĩra ndebe riboti ya BBI. Wĩra andũ mareke tũrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire, na andũ arĩa mwaheire itĩ marekwo marute wĩra 2022 macoke moke rĩu mũtũthuthuranie. Ukirudi enda county assembly waketi waweke the National Police Service as part of the inspectorate ili kazi ya enforcement iwe rahisi na wananchi wetu wasiendelee kuumia. Ĩno ya BBI tũmĩetereire nĩgetha ĩhingũrwo ibuku rĩrĩ, tondũ rĩrĩ haha BBI nĩho hagũkorwo hatũnyitĩrĩire nĩgetha ona tũngĩgakorwo tũtarĩ wathani-inĩ gũtirĩ hingo indo citũ ikaga. Gavana ũyũ witũ arĩheagwo 35%, arĩheagwo makĩria ma bilioni 15. Nĩ arĩthiaga gũthondeka thibitarĩ, nĩ arĩthiaga gũthondeka barabara. Ndũmĩrĩri ya atongoria kũrĩ aikari nĩ atĩ kahinda gaka nĩ kahinda ka wĩra, na kũrĩ arĩa maramatha iturwa itiganĩte cia ũtongoria meterere arĩa me iturwa-inĩ icio mambe marĩkie kahinda ka wĩra wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.